Mũingĩ wa matũra ma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo makĩagithio toro nĩ ekinaĩ arĩa kwa ihinda iraya makoretwo makĩhithũkĩra mĩciĩ ũndũ ũmwe na nyũmba cia biacara na gũcoka gwĩthara na indo. Gĩkoretwo kĩrĩ kĩbarũa kĩnene kũrĩ maabitha a borithi harĩ kũhĩtana na ekinaĩ acio, na ũmũthĩ mahota gũikia ngono ũmwe wa ekinaĩ ana arĩa marekũĩrwo kũnyamaria mũingĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtiribũ ta gĩkĩ tũrorete Dithemba-inĩ, security rĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩ thĩ kidogo, lakini no maabitha a borithi nĩ mageretie mũno, no nĩ tũngĩhoya maheo support. Mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ onanĩtie nyũmba ĩrĩa mambaga kũiga indo mbere ya macietheire agũri iria nĩ hamwe na mĩkondoro, mĩtũngi ya ngasi na thaburia, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi ceceni-inĩ ya Tigoni Gĩtonga Thũmĩ, akiuga marĩ maitho kũhĩtana na tũrĩa nĩme. Nĩ gwaka wabici nene nĩgetha andũ matinde magĩthiĩ Tigoni na nĩ ĩhithĩte makorwo hakuhĩ harĩa igũrũ nĩgetha ona Limuru ĩrũme security. Ũguo no tũmũhoe ihoya rĩu okorwo nĩ arĩkĩrĩirie atwakĩre wabici ĩyo akiuma tondũ kwĩna kĩrĩ mbeca cia security. Aikari maugĩte nĩ manyamarĩkĩte kũigana, rĩu makĩhoya thirikari kũmateithĩrĩria na kũmagacĩrithĩria ũgitĩri, na oho gĩcigo gĩkĩ kĩongererwo maabitha a borithi na ngari cia kũhũra mũriũngo mũthenya na ũtukũ. Ciĩkuo nĩ irageria kũhũrana na ũici ũrĩa wĩkuo, no ũici wa nyũmba nĩ ũrehaga thĩna tondũ twĩ hakuhĩ na barabara, andũ a nduthi nĩ marahũthĩka makaiywo, no security nĩ ĩrarĩ njega, no rĩu no ongerere andũ acio mahe environment njega ya ũikaro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.